Kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩgĩthugundwo mwaka-inĩ wa 2008. Hotariko kĩarĩ na mũthingi wa mahiga matatũ marĩa nĩ gũkũria na kũrurumũra wonjoria, kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, oro hamwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa ũteti bũrũri-inĩ. No mĩaka 18 thutha ũcio bũrũri ũrĩ ha. Hoka nĩ kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Kũringana na President Ruto, ũteti wa bũrũri ũkũrĩte na njĩra nene. Thirikari ĩgatĩa ihoto ciothe cia Kenya, ĩkarugũria na gũtĩa gatiba njerũ ndemwa kwa ndemwa. Na akĩmakĩra kĩgeranio kĩrĩa we mwene ekĩte Hoka nĩ ũteti. President ehete 80% ĩrĩa nĩ kare. On the political pillar, we are at 80+. I think we have an A. And you can see it. We have a robust Bill of Rights, a democratic state, we have an open society, a rule of law, we have a working judiciary. Ihiga rĩa kerĩ rĩarĩ kũrurumũra wonjoria. Na haha, aria othe maraiguanĩra bũrũri nĩ ũbacĩtie ikinya. Ona gũtuĩka na nganja nini, bũrũri no ũgeretie kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kũiganania kĩharo kĩa wonjoria, ngirigaca gatagatĩ ka mangĩ. I think of all the pillars, the economic pillar is where we have done not very well, at around 50, I think it was 52, 53%. Ihiga rĩa gatatũ rĩarĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Thirikari ĩkĩrahĩra kũgacĩrithia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, waki wa barabara, ũtambia wa thitima gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, na iria muoroto wacio nĩ gũteithia Kenya. We've done very well in terms of paved roads. We have 20,000 kilometers of paved roads. We have an expressway. We have dualed some of our roads. We've extended electricity. We now have 10 million households going to 11 million. We are trying to create as many jobs as possible to the people of Kenya. We have a number of programs. Ona gũtuĩka nginyagia na rĩu bũrũri ndũrĩ ũrahingia kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kwa igana. Thirikari ĩranĩire gũthoma na mahĩtia marĩa matũmĩte kĩoneki gĩkĩ gĩtigakinyanĩre kĩrĩ gĩothe. Marũnga mahĩtia maya, ũndũ ũrĩa wakinyanĩra, ũracora mbica ya bũrũri wa Kenya ũhana Jerusalemu njerũ na riri wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njetagwo Gĩtonga wa Wambũi.